Muciĩ-inĩ wa kũrũngĩrĩria mĩtugo kũrĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njobi thumu mwena wa Matasia, Kajiado ya rũgongo, nĩkuo mũtumia ũyũ ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtarĩ rĩrakũrĩkana onire wĩikaro kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manoka kũrora kana nĩ wao ndarĩ ona mwene. Andũ arĩa othe mateanĩire manyina mao na maithe mao mucokie meciria manyu ndundu, munyitane muthii mucarie muciari wanyu, mumutware thibitarĩ na ima thibitarĩ aheo rũtha tondu angĩtũra thibitarĩ, mumucaririe handu hega ha gũikara, handu hega ha gũkoma. Muciari akũra endaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ũrugarĩ harĩa akomaga. Mũtumia ũyũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte arĩ na thĩna wa meciria, ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ na gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kĩmũtwarĩte thibitarĩ-inĩ ya Mathari kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Ĩrĩa njĩrĩga gũtangatha gũkũ nĩguo kire families ta 30 na magĩũka gũcaria aciari ao na magĩkora tiwe, na maiguaga ũru mũno, makarĩra makoria na rĩko twakora nĩwe witũ. Tiga kwambatĩria mami wanyu na baba wanyu icicio, tondu kuu nikuo waimire ugikinya hau ukinyite, ukaririkana ukĩrĩa na ũkĩnyua, nyũkwa ũkayũragia nĩ ararĩa kana nĩ arahũna. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ndereti mũingĩ ũgĩikarĩtana rĩa ciana kũrũmbũria aciari ao rĩrĩa makũra ithenya-inĩ rĩa kũmatiganĩria. Mũciari ageragia ũndũ wothe ũrĩa angĩka nĩ ũndũ nĩgetha mwana akũre, koguo ndũbatiĩ kuona kana mũciari nĩ agũtiganĩirie atĩ na ũmũtiganĩrie, agerire harĩa ahotire na nikio ukinyite hau ukinyite ni undu wa muciari. Thie kuri aciari aku ona korwo tari kindu araniria-ine na gutire mundu tari kindu, aikorwo thoguo akurereire nyumba ya gukomborwo ndagite gatangari angikwira gatangari gaka ndagutigira, uria wina kamugunda ndagite handu angikwira ke kanyamu gaka, no riu aciari aitu ona matihota kuririkana indo ciao tondu matiraragwo ni ciana ciao, no nduguo ciana nyemenyerere muno aciari ao. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi.